is violating Rũhonge rwa igoti rwa KIMABURURI gũkũ bũrũri-inĩ ICJ nĩ rũrĩtie rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha borithi a IPOA gũtabania ũthuthuria baranginyo wĩgiĩ ũrĩa maabitha borithi matabanirie wĩra wao kũnyabara mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kuona nĩ magararire watho na njĩra ya kũhũthĩra hinya mũkĩrũku, kwaga kũgitĩra indo cia mũingĩ hamwe na kwagarara ihoto cia ũmũndũ. Mũtongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa ICJ Protas Saende nĩ morĩtie wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ĩnyitanĩre na rũhonge rwa maabitha borithi hamwe na rũhonge rwa magoti gũthuthuria na kuoera ikinya arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia ma njũragano, gũcina na gũthũkangia indo cia mũingĩ, ũcogeri wa ngũĩ na mĩario ya kũrehe rũmena na njatũkano gũkũ bũrũri-inĩ igĩkuruhanio na mĩrũrũngano ya tarĩki 20 na tarĩki 27 mweri ũyũ ya ngwatanĩro ya Azimio. The demonstrators were deliberately policed ostensibly to protect and contain them in select areas of Nairobi and Kisumu. Initiate timely and credible investigations into the conduct of the police during the protests and pursue prosecutions against police officers, including commanders responsible for committing or permitting the commission of crimes against civilians. Rũhonge rũrũ oho nĩ rwagĩte kũiganĩra na ndũmĩrĩri ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki ya kuga nĩ gũtwara rĩendekithia kũrĩ mbunge ya kĩbũrũri rĩa gũcenjia mawatho megemainie na mĩrũrũngano gũkũ bũrũri-inĩ. Any changes to legal and policy frameworks that react to the protests in public order management must not overreach the letter and spirit of the Constitution, which legitimizes peaceful assembly and does not create barriers to the realization of the right. Kuona mĩrũrũngano ĩno yahota gũcokia bũrũri harĩa warĩ hĩndĩ ya mbara cia thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, rũhonge rũrũ nĩ rũrĩtie mũnene wa borithi Japhet Koome atungatĩre mũingĩ hatarĩ mũthutũkanio wa kĩũteti ta ũrĩa watho wendekithĩtie nĩguo kũgacĩrithia thayũ bũrũri-inĩ. Act with professionalism, restraint and respect for human rights at all times. Take reasonable steps to protect the rights of peaceful protesters. Maya makĩhanĩkaga kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ ĩkũmithĩtie ciĩko cia gũtuthũra ngahĩha na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ, ĩkiuga mũingĩ wa bũrũri nĩguo ũrathiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka na kũhinyĩrĩrĩka makĩria. Monitored the demonstrations and condemned in the strongest term possible the current cases of unwarranted violence and human rights violations that Kenyans are being subjected to. Rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ yũrĩtie rũhonge rwa borithi gũtigĩrĩra nĩ rwagacĩrithia ũgitĩri guothe bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũgitĩra mũingĩ wothe hĩndĩ ya mĩrũrũngano. It is important to note that countries that have slipped into the path of disorder and lawlessness have ultimately degenerated into anarchy. The price of this is too costly. It is a path of no return. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.